Thutha wa ikuũ cia andũ 10 kuumana na unyui wa njohi thumu mwena wa Kabatini kaunti-ini ya Nakuru, rĩu ministry ya ugitiri wa thiini nĩ ĩrutĩte mendekithia makuoerwo makinya mahiũ ma kiwatho harĩ macibu na arũgamĩrĩri a Athani wa matuura arĩa magire kũnyita itemi rĩao harĩ kũgirĩrĩria ikuũ ici. Kũringana na mwandiki mukaru ministry-inĩ ya ugitiri wa thiini Dr. Karanja Kibicho, ministry yake nĩ yambĩkĩte ũthuthuria ũrĩa rĩgũkirie gũkinyanĩra na hatirĩ ũndũ ta nganja ũrĩa wagondereire wĩra-inĩ wake no agũtũngana na marũrũ ma watho. Nĩ mũĩ wega twanaruta macibu, mũĩ wega aingĩ manatwarwo nginya njera nĩ maũndũ maya. Rĩu ndĩramwĩhoya mũtũhe kamweke nĩguo administrative action twamba twamenya no araregeririe mwena wake mutuhe kamweke no tutingĩtĩkĩria ikuũ cia andũ 10 na kĩndũ ikorwo nĩ ikuũ cigũthiĩ ũguo gũtarĩ ũbitĩkĩte. Nĩ tũĩ harĩ andũ magĩrĩirwo makorwo maki-enforce he mũndũ wakomire wĩra-inĩ na no nginya tũmũ-discipline. Ningĩ Kibicho nĩ arutĩte mũkana kũrĩ maabitha a borithi arĩa magwetetwo o kũhũra mũriũngo makĩamũkĩra mahaki handũ ha gũkinyanĩria watho, akiuga matikũhe mweke mũtugo mũhetũke nĩ mahinda wa ikuũ iria ciumanĩte na njohi thumu gũcokereria. Nĩ twambĩtie disciplinary process. Mwe disciplinary process ndĩgĩkoragwo kĩndũ kĩa o mũthenya ũmwe, especially case ta ĩyo ya work related, tondũ tĩo makĩendagia njohi magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magirĩtie arĩa mendagia njohi makorwo makĩendia, na nĩ tũratuĩria kũmenya nĩkĩ gĩatũmĩte makorwo makĩmĩendia ihinda iraya na matiarĩ manyitĩtwo nĩ watho. Akiaria mũthenya wa ira, gavana wa kaunti ya Nakuru njohi nĩ arorotire ministry ya ugitiri wa thiini akiuga ĩkoretwo ĩkĩhithĩrĩra macibu ona thengia wao kwaga kũruta wĩra wao ta ũrĩa kwagĩrĩire. They need to get to 20 so that they can see the seriousness. If this disaster had happened in an upmarket pub in Westlands or in Muthaiga, they would be busy there trying to solve that problem. But because this problem is only in the slum areas and in the poor areas of our people, they have no interest. Ningĩ njohi nĩ amenereirie ũgũri wa indo cia ũthondeki wa njohi kuma nja ya bũrũri, akiuga thirikari nene ĩkoretwo ĩkiunĩra ũndũ ũyũ ritho, ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩria ũgwati. There is no way methanol can come into the country itengenezwe mpaka ipeletewe watu without government knowing. We have a whole intelligence system in Kenya that is very effective. If we wanted to bring down the sale of illicit alcohol, it can happen. Ono maabitha a borithi kuma mwena ũyũ nĩ makoretwo makĩrotwo na njĩra nene makĩrĩkana gũkorwo makĩnyitanĩra na arugi na endia njohi ici, ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩria ikuũ makĩria. Where the deaths occurred is exactly 200 meters from Kiwatho police station. That same Kiwatho police station, instead of coming to help us prevent that, they collect money from the brewers every day. Handũ nĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.